Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ruiru, Ndia, kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga matiraire toro kũrũmĩrĩra mũtino wa Ituĩka ũrĩa ũgũmĩire mũciĩ ũyũ wa Margaret Wangeci ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Wangeci auma toro na bamĩrĩ yake rĩrĩa nyũmba yao ĩtuĩkĩirwo na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwana wake wa kairĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka ĩtandatũ nowe ahonoka gĩkuũ. Nĩ gũkorirwo kwĩna mbura ĩmwe nene mũno, Kũrĩ ũtukũ nĩ njiguire gwakwa kwagwa, ngĩthiĩ kuma nja kũrora nĩ atĩa gwathiĩ na mbere. O hĩndĩ ndauma nja ndaigua mbu, ngĩthiĩ kũrũthĩrĩria ndakora nĩ kwa brother yakwa ũrĩa mũkũrũ kũraugwo mbu. Nĩrĩo njũkire na ihenya, ndoka ndageria ndakora harĩa mwana ũcio egũkomeirwo nderwo nĩ nyina haha nĩho akomeirwo. Ndageria kũng'ang'ana niĩ ndaremwo. Kwagĩa na ituĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe gũkũ mwena-inĩ wa Ruiru, rũgongo rwa Kĩbĩrĩguĩ, na gwa ituĩka rĩu rĩatuĩka rĩa kũhũra nyũmba na twatuĩka a kũ lose mwana ũmwe. Andũ a itũũra nĩmekinyirie na gũteithĩrĩria gũthikũria mwĩrĩ wa kana gaka ũrĩa rĩu ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Karatina. Na rĩu nginya ndagĩka ĩno no tũreyũria atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno tũrona nyũmba ĩyo ĩhana, tũtiũĩ kana ũtukũ nĩ gũkura, koguo ĩ kũngiura hau hatirĩ na mũciĩ nĩ gũthira nyũmba ĩyo ĩngĩthira. Na nĩ tũroya thirikari itũ tafadhali, our MCA, our MP, our women rep na gavana witũ wa igũrũ ara ũrĩ ũka ũtũteithie tondũ gaitara twĩ ũgwati-inĩ. Gũkũ mbura ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuura, aikari kũndũ kũrĩa kũharũrũku kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtio maikare mehũgĩte kumana na dalili o ciothe cia matuĩka. Tĩri ũcio kũgunya o mũthenya ũmwe andũ mone gũtuĩkĩte o makĩonaga ta gũtarĩ mbura nene, tondũ mbura ya matuĩka nĩyo ĩkoragwo nĩ mbura ĩno ĩkoragwo nini ona tugaga nĩyo mbura ya kĩmera, no ĩingagĩra o hanini o hanini nduonaga ĩgĩthiĩ, no nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩa tũkoragwo naguo Mũrang'a tondũ ndũrĩ ihiga ũcokaga ũgatuĩka. Kuona nĩ kũraikarĩte ihinda iraihu gũtekura, mbura ĩno nĩ ĩroretwo igũrũ na njĩra nene nĩ arĩmi makĩĩhoka nĩ ĩkũmahe kĩmera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.